umeshindwa kitambo. Kama ni wewe hungeweza. Tondo tinie toraga Jesu arethini wakwa nema tinie toraga Jesu arethini wakwa Tondo tinie toraga Jesu arethini wakwa nema tinie toraga Jesu arethini wakwa Tondo tinie toraga Jesu arethini wakwa nema tinie toraga Jesu arethini wakwa Sio mimi, sio mimi. Yesu ndani yangu Sio mimi, sio mimi Yesu ndani yangu sio mimi, sio mimi. Yesu ndani yangu Sio mimi, sio mimi Yesu ndani yangu. haya ruka hivi sasa. Wiki mzima amekulinda, amekutengeneza, amekufanya ukawa jinsi ulivyo. Hakika sio wewe. Ruka kabisa, imbia Yesu kabisa, imba kabisa, imba kabisa. Ruka kabisa, ruka kabisa hivi. Kama mtu haruki karibu na wewe, mwambie wacha ungwana, mwambie wacha ungwana mbele za Mungu. Tondo tinie toraga Jesu arethini wakwa nema tinie toraga Jesu arethini wakwa Tondo tinie toraga Jesu arethini wakwa nema tinie toraga Jesu arethini wakwa Tondo tinie Tondo tinie toraga Jesu arethini wakwa nema tinie toraga Jesu arethini wakwa Ere Jesu agashoka Ayera manage na manage ni mohando haya anakora Ere Jesu Ayera manage na manage ni mohando haya anakora Manera kajata otaya kewari nago marada kara manage mage Twana toto Wenete bukuri neinyue mwe manage mage Twana toto Wenete bukuri neinyue mwe manage mage Manera kajata otaya kewari nago marada kara Manage makene mamugathererie Manage makene mamugathererie Manage makene mamugathererie Manage makene mamugathererie Shout a joyful noise. Hallelujah. Look at your neighbor and tell your neighbor, today you must lift your praises
than your pain. Mwambie sifa zako lazima ziinuke zaidi ya uchungu wako. Mwambie uchungu wako lazima uende chini, uinue sifa zaidi ya uchungu wako. Ask your neighbor, how was your week? Mwili akwire na wabe ukimenya ritwa riake. Alafu mwambie leo, mwangalie vizuri, mwambie leo sitakwambia uongo. Dika ile. Muulize unatakaje na mimi. Wona tatararia umuria, are you compassionate? Niro na togota itheka mundu ucio muikaraine kana ngucenjerie. Ngucenjerie mundu ucio. Nikubadilishia ama mkae tu na huyo unaona kama utasaidika. Kana tumuhe time. Naota kurekia githomo akorwo alicukwo. Amen. Let us appreciate Jesus as we sit down to listen to the word of God in Jesus' name. Gai wa Israeli, gutiri unge tawe maundu maria wikaga, gutiri unge meka. Gai wa Israeli, gutiri unge tawe maundu maria wikaga, gutiri unge meka. Gai wa Israeli, gutiri unge tawe maundu maria wikaga, gutiri unge meka. Gai wa Israeli, gutiri unge tawe maundu maria wikaga, gutiri unge meka. Gai wa Israeli, gutiri unge tawe maundu maria wikaga, gutiri unge meka. Gutiri unge tawe maundu maria wikaga, gutiri unge meka. Gai wa Israeli, gutiri unge tawe maundu maria wikaga, gutiri unge meka. Tukutendereza Mwathani arokucio, haleluya, tukutendereza Mwathani arokucio, haleluya, amina. Muraina wegai. Karai hau nginya ndikie kuhunjia. Simpigie praise team yetu makofi mazuri. Wamekuwa watu wa baraka, wamekuwa watu watiifu, na ndio maana tunaelekea hiyo njia. Praise the name of the Lord. Kama ni mara yako ya kwanza kuabudu na sisi kama mgeni, tungependa usimame mahali ulipo ili tuweze kukutambua, kukufurahia na pia kukaribisha katika kanisa hili letu, kanisa nzuri sana la JCM Church. Kama ni mara yako ya kwanza kuabudu na sisi, simama tu mahali ulipo ili tuweze kukukaribisha. Wow. Kanisa, angalia vile tuna wageni wengi. Kanisa hatufanyagi hivyo. Angalia vile tuna wageni wengi kuanzia mwisho ule mpaka mwisho ule. Let us celebrate our visitors. Na kama umekaa karibu na mgeni, stand up and do the necessary. Simama haraka, karibisha mgeni wetu katika nyumba ya Mungu katika jina la Yesu. Tupigie wageni wetu makofi tena kama unaweza. Pigia wageni wetu makofi tena. Karibuni sana katika kanisa hili letu, na tunawapenda. Hili ni kanisa nzuri, na muwe pamoja na sisi, na mjue ya kwamba hapa lazima mtatoka kama mmebarikiwa, kwa sababu hii ni nyumba ya baraka. Praise the name of the Lord. Pamoja na sisi tuko na wageni wengi, lakini allow me to appreciate two people ili niwaletee neno kwa ufupi, halafu tutaenda nyumbani kama tumebarikiwa. Mamu Abrayo huko. Mamu Abrayo rugama. Mamu Abrayo ni athomire kanitha uyu muthi. Aikarire Mamu Abrayo. Yuyu uka maitu uka. Ndiraugire kanitha uyu o Sunday mundu akarehaga nyina. Akona kuria athoma
Riu hindi wengi turaugire turaumire mamu wa Judges, turathi mamu wa Brayo, ni wa ungi wa Boni. Mamu wa Boni ni mwene mutumia mutungatiri no nginya tuthie kahora. Ondu riu mamu wao ni mutungatiri. Sagurai hau kana mamu wa Ibu. Kana wa Elias aume Kirinyaga goke. Uka hamaiki we. Haha kitwo ni muruguo. Mahiga maria me haha makeri. Mamu wa Brayo ni Gen Z. How are you, mommy? How do you do? Netuona na finally. Wow. Uria. Ndacokirie kanitha. Uria. Tugeithia andu aya maitu maigue wega no mere kure umire. God is good. All the time. God is good. All the time. And all the time. Yes. My name is Lucy Wajogo Kingori. Na Kingori is my father's name. Yitago Lucy wa Kiago. Mwathani arogoshwo. Amen. Na nyumete county number 19, Nyeri County. Kwa Mutahi Kahiga. Gashiarerwo Thaya, ngahika Nyeri County tetu. Mwathani arogoshwo. Amen. Na ndigwenda kuga ni wega ni guka thiini wa kanitha uyu. Nyonagira Bishop Ben TV ni Mwathani arogoshwo. Amen. Na ndi mwendete muno. Bishop, you are very smart. Thank you, mami. Yes. Asante. Yes. Na ngacoka ngakena ni Reverend Joy, mamu wa kanitha. Ngai akurathime na Ngai amuturie wega-ini wake. Undu uria ndingiuga that we should cover ourselves with one umbrella as JCM. Tunyitanagirire na tukabanage. Riu nyonaga na mbere ya ngiuge uguo reke no ko kuri andu matoe Brayo. Brayo kaha. Na ndina kairetu kange na kogokire uguku getagwo Shero. Na nĩ gakũ graduate Friday no ĩngĩ no ndĩrenda kũmwarika to nĩ gagĩũkire akĩnyitithania na Shero. Ngai amũrathime. Na rĩu ngwenda kuga atĩ mwanake ũyũ wakwa nĩ mwanake nyendete mũno tondũ nĩ mwathĩki nginya mũciĩ. Nĩ mwanake mwega. Ona raia kũngĩra ndĩmwĩraga niĩ no niĩ mam. Na ndina kairetu kange haha karathomagira Machakos University na njerega guku ta miaka ina mithiru ngirehe kairetu gaka university na hau mbere ni ndokite ngirehe mundu uyu Kenyatta University ni muthomu na koguo ni ngenete ni oni undu wa guka thiini wa nyumba ya Ngai tondu Brayo kuri hindi arahanete ta guthi uguo no ni ngenete ni tondu wa Ngai. Toboa mama, toboa mamu, toboa. Akaga guthie kanitha no riu nikio ndirakena na ngera Ngai ni wega ni Bishop Ben. Ngai aroguturia. Amen. Ngai arokwenda. Amen. Ona bara ingĩha Ngai no akurugama nawe. Amen. Erire Gideon thie rũĩ andu aria makunyua na moko utigane nao, aria magunyua na moko utigane nao, aria makunyua na aria makuinama manyue uthie na utigane nao, no aria makunyua na moko uthie nao. Ona nie ndĩrenda gũkũringĩrĩria atĩ ngwĩre wega atĩ Ngai nĩ agũtigĩirie andũ aku na acio nĩ ogũtwarana nao. Mwathani arogocwo. Ndikĩoya mũndũ ũcio ũyũ athiĩ na mbere na gũkũnyitĩrĩra. Erega mũciĩ ndaigua akĩrwo maũndũ ma Bishop Ben. Ndangĩtĩkĩra kũigua maũndũ ma Bishop Ben. Nĩ amwendete mũno. Ngai aromũtũria na wendo ũcio na ngwatanĩro. Na nĩ ngwenda mũnyinithie rwĩmbo rũrĩa rũinagwo mbara nĩ nene ndĩ rũgendo-inĩ na Ngai nĩ akũmũrathima. Tũkire tũine rwĩmbo rũu. Mbara nene ndĩ rũgendo-inĩ nĩ ngwĩhokete Ngai wakwa njĩrĩgĩrĩire mũthenya mwerũ.
wĩra na maheo wĩra nginya wa kũhura itĩ matungate Ngai. Mwathani arogocwo. Gũkena nĩ arĩa morĩire nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ tondũ na kũu nja rĩ angĩ mararara mĩtaro. Arĩa angĩ manyuĩte ndawa cia kũrebia. Koguo Bishop Ben wĩna wĩra mũritũ. Nĩ ndona Jensi nĩ waingĩ gũkũ. Na wĩna wĩra mũritũ wa kũruta. Tondũ nĩ ũkũmahunjĩria na ũmonie njĩra-inĩ cia Ngai na ũmatware kahora na Ngai nĩ agũkũrathima. Mũkwe ndathiĩ gwitũ njuge atĩa? Ũtware Ngai thĩinĩ. Thomaga kanitha wa Deliverance gĩa Kanja. Na Ngai na pastor witũ nĩ aranjĩrĩte ndoka gũkũ ndĩmũgeithia mũkĩra-inĩ cianyu. Nĩtwaciamũkĩra. Ngai amũrathime mũno. Amen. Pigieni mama ya Brayo makofi mazuri. Asante sana Brayo kwa sababu ya kuleta mama aone mahali mkiwa na Sero. Sero alita kawira kwa andikitwo ni judges agithomaga na ni ara graduate na nitugathie graduation yake na tumuhoere muno ni tondu nituonirio gwikaga uguo. And thank you so much brothers of compassion. Ni gwikaraga mwenda-ine muti uria akenaga ndamuona mwe hamwe, and the way you normally support your bishop mucoke muri mutumia wa Wainaina ha brother of compassion ucio ungi amwirira hau Wainaina ndokite kanitha Sunday igiri awe ni uroka riu mumurie hau brother of compassion ucio ungi akiriha na muendelee hivyo na mimi nafurahi na mundu arehe mamu wao guku mukarekaga menye mamu wanyu ni athoma. That is no igwa ciugo ile ciario ni mutumia ucio auga ciana ciake cikare guku na kuma Saturday Brayo ojoin team ya gubanga ite ni mamu wanyu oiga no igwa ciko Saturday mugakona Brayo afanga ite na hure ni mami wao na mami wa mundu ndakarara bas. Ndio ndia kaiwira ate Brayo no ate no arehetwo KU mwathoma na shule mwana judges ate diamoni mamu wa judges na alikuwa kuna wa judges ni athire KU. Amen. Allow me also to appreciate my brother Ken. Oka Ken udhurio yetagwo Ken